Thukuru-inĩ wa QRS Thika nĩkuo athuri a ndundu ya kĩama magomanĩte haha magĩkũmithia ngũĩ iria cikoretwo cigĩtumũrwo nĩ ikundi cia nyanake mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Ona borithi no tũkĩmoria na nene ya borithi mathiĩ na mbere kũgacĩrithia ũrĩa borithi magĩrĩirwo kũruta wĩra na mathingatane na goons nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ndũgathũke. Twanona mabũrũri ma South America mathũkĩtio nĩ goons, ama Islands ta Jamaica na iria ingĩ mathũkĩtio nĩ goons. Ithuĩ tũtikwenda bũrũri witũ ũthũkio nĩ andũ matarĩ harĩa marĩ ta goons. Mũtigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ andũ nĩ ũndũ wa ciringi ĩmwe, ona kana economy no ĩthũke. Economy ndĩngĩagĩra nĩ kũraga arĩa angĩ, economy ndĩngĩũraga nĩ kwaganĩra thayũ, nĩ kwagithia rũrĩrĩ thayũ. Economy ndĩngĩagĩra atĩ tondũ wayo ciringi 10 ũthiĩ ũkahũre gacengeci tondũ nĩ ũramũmenya. Na hihi nĩ ũrona mũsimamo wake wa siasa. Siasa tugaga nĩ competition. Gũka competition reke ũcio woka arie, ũcio ũngĩ ũkĩarie, wĩhote kũmwenda umagara ucio kwenda ndiumumĩte thutha. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka na imwana iria ciruithagio nĩ athuri aya. Nĩ future itu, nĩ rũciũ rwitũ. Nĩ tukaga andũ metagwo ta magoons gũkũ. Mũngĩtĩkĩra kũrehe ciana kũrĩ athuri na magĩtũthũkagĩria o ithuĩ andũ anini, na nĩ tũkũmahoya makorwo magĩtiga gwĩka matigathikĩrĩria na siasa tondũ omen enyewe marahũthĩrwo ũru, magakorwo marĩa gũtemia yao nĩ kũhũthĩrwo ũru nĩ wanasiasa. Mĩtugo itũ na yao ĩna ngũrani mũno tondũ o matiahotire kũrutwo maũndũ ma ũgĩkũyũ wega tondũ ithuĩ twarutirwo. Ciana icio ti njũru, ciana icio nĩ njega, nĩ ironeka ona kũrĩa ciathire macukuru nĩ cikarĩte wega, arutani nĩ macimenyereire. Oho makĩũria thirikari nene na cia kaunti kũnyitanĩra harĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Maũndũ macio metĩkĩrio bũrũri kũrĩa ũhoro wa njohi arĩa marũgamĩrĩire ciana nacio igekora maũndũ-inĩ ta macio. Koguo ithuĩ ta athuri na arutani wĩra witũ no mũhaka tũrute licensing tondũ nĩ wĩrehete thĩna biũ. Watho ũrĩa watuirwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaiga kĩrabu handũ less than 300 meters from any learning institution. Rĩu ũrathiĩ ũgakora thome wa cukuru gate-inĩ ya cukuru niho kĩrabu kĩrĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ.